Ngurumo-inĩ cia rũĩ rwa Itimbogo nĩ migunda ĩrĩ na ũruru, arimi magĩtanya magetha ma ndũma hĩndĩ o yothe, no ona makĩrĩmaga mahandĩte ndũma ici ndere-inĩ cia rũĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa maĩ kũrĩ aikari a Runyenjes aria maikaraga kĩanda kĩa rũĩ rũrũ. Kũringana na Ireri Kahua, mũikarĩri gĩtĩ wa Ruhonge rwa kuramata maai rwa Itimbogo, arimi aya makomborithĩtio mĩgũnda ĩno nĩ ene kiganda kĩa macani kĩa Kivuvi, aria ningĩ mahandĩte mĩtĩ ya mĩnyua maĩ hakuhĩ na rũĩ rũrũ. Saa hizi mito imekauka kwa sababu ya hii tunaita encroachment, na tunaona pia hapa kuna miti imepandwa ile ambayo watu wanasemanga hiyo miti ni ya kukunywa maji. Thutha wa gwĩkĩra arama mĩtĩ-inĩ yothe ya mĩnyua maĩ, rĩu rũhonge rũrũ rũtanyĩte kũhanda mĩtĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũcokia riri wa rũĩ rũrũ na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Tuangalie kizazi cha baadaye. Tukiharibu mazingira kwa saa hizi, wale watakuja kama miaka 30 inayokuja watakuta imekuwa njangwa, na sehemu zile zingine kulikuwa kuna miti mingi na itakuwa njangwa na kutakuwa na ukosefu wa maji tusipofanya mikakati ambayo tunafanya kwa saa hizi. Agĩtarĩria thĩna ũrĩa makoretwo naguo kwa ihinda, Lilian Muthoni arauga matire mona rũĩ rũrũ rũhwĩte, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie thĩna mũnene wa maĩ, kuona marehoka maĩ mairima. Watu wamepanda nduma kwa mto, ndio inatufanya tukose maji huko chini, na hata wamepanda miti ambayo inaitwa eucalyptus ambayo inakunywa maji kabisa. Kwa hivyo tukanashinda, hakuna maji huko kwetu. Na ningeuliza serikali, aswa yule minister mkubwa Bwana Matiang'i, naona pia kama saa hii ameongezewa mpaka nguvu ingine, akae chini na cabinet secretaries wake na wakubwa wengine wakunje wapatie sisi support ndio tuweze kulikafa hii area inaitwa riparian. Igeria rĩa rũhonge rũrũ kwaranĩria na kambuni iria irecukĩrwo nĩ rĩringĩte ihiga, ona gũtuĩka maugĩte matigũkua ngoro gũtigĩrĩra rũĩ rũrũ nĩ rwacokereria ta hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.